Mwaka mũhĩtũku wa 2018 ũrakoretwo ũrĩ mwaka wa mĩhang'o kĩondo rita kũrĩ bũrũri wa Kenya. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩoneka gũkorwo ararĩ mĩhang'o-inĩ mĩingĩ ya gũthiĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, ona ningĩ kũnyita ũgeni gũkũ bũrũri-inĩ atongoria marĩ gatũ kuma mabũrũri-inĩ ma na nja, muoroto mũnene harĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti cia kĩwonjoria. Ngirimiti ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa Amerika Donald Trump nĩyahotithirie ndege cia Kenya gũkoragwo igĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia New York, ũndũ ũrĩa wanyihanyihirie mathaa ma thabarĩ ĩno na ihinda rĩa mathaa 7 marĩa hau kabere makoragwo makĩũra. Gũkĩrũmĩrĩrwo mĩtaratara mĩingĩ, thabarĩ ĩno ya ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia New York ĩkĩhotithia kwandandũra mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũmwe na gũtheremia ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Narĩo icera rĩa Prime Minister wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ Theresa May rĩakorirwo rĩrĩ na umithio mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya kumana na gwĩkĩranĩrwo ngirimiti cia gũtheremia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, kũnyitanĩra kwa mabũrũri maya merĩ harĩ mĩthomithĩrie ya mbirarũ nĩguo kũhũrana na itoi kũrĩa bũrũri ũyũ wa Ngeretha wonanirie wĩrutĩri wa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Kenya harĩ kũhũrana na itoi. Well together on other issues, defence and security issues. Thĩinĩ wa icera rĩa President wa Switzerland Alain Berset gũkũ bũrũri-inĩ, ngirimiti o ta ĩno nĩyekanĩrĩirwo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, kũrĩa thirikari ya Switzerland yonanirie wĩrutĩri mũnene harĩ gũteithĩrĩria Kenya kũhũrana na ungumania na njĩra o ta ĩno ya gũcokia indo cia ungumania iria ihithĩtio kuo. And it will ensure that illegally acquired wealth held outside our country is repatriated. Rĩu makinya macio moyetwo nĩ mwena wa thitangano magĩtwara andũ igoti-inĩ, na igoti rĩakiuga nĩ twakinywo, ũkai tũtarĩriei. Aingĩ matirĩ mararĩkia gũtarĩria, koguo nĩ gũcenjetie. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta bũrũri-inĩ wa China rĩakorirwo na umithio mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya kumana na ngirimiti cia ũthii wa na mbere iria ciekanĩrĩirwo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, imwe ciacio arĩ waki wa phase 2 ya reri ya kĩrĩu kuma Naivasha nginyagia Gĩthumo, waki wa barabara ya Western Bypass nĩguo kũnyihanyihia mũthĩanĩrĩro wa ngari gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mabũrũri ma Afrika marora ũrĩa gũikaire, akorwo marenda kwaria na Mũbaranja kana na Mũngeretha kana Mũnjerumani kana Mũamerika nĩ mekwaria, no maumĩrĩra makarumwo. Mũcaina mwaria nake rĩ, ndekwenda wana nawe ndũkwenda wana, nĩ mũiguane, we ũrenda kĩ na niĩ ndĩrenda kĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ wagĩire na mweke wa kũnyita ũgeni atongoria matiganĩte kuma mabũrũri ngũrani thĩinĩ wa kĩgomano gĩa thikũ 3 kĩa Blue Economy kĩrĩa kĩarehire hamwe makĩria mabũrũri 100 na kĩrĩa kĩarongoreirie kũgacĩrithia ũnyitanĩri mũnene mabũrũri-inĩ maya nĩguo gũtigĩrĩra ũhũthĩri mwega wa maria na njũĩ harĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere. Kenya ĩ mbere mũno na gũthiĩ na mbere mwena wa trade ĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ na mũno Africa, no tuge Eastern Africa mũno ĩ mbere. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ agĩire na mweke wa gũthiĩ kĩgomano-inĩ kĩa G7 kũrĩa agĩire na mweke wa kwaranĩria na Prime Minister wa Canada Justin Trudeau maũndũ-inĩ megiĩ kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ica ikuhĩ bũrũri wa Kenya na Tanzania nĩ ũrakinyũkirie ikinya rĩa mbere rĩa kũmatia ndũgũ yao. Ũũ nĩ thutha wa President Uhuru Kenyatta na mũrunawe John Pombe Magufuli kũhingũra ceceni ya kũgacĩrithia wonjoria mũhaka-inĩ wa Namanga, ũnyitanĩri ũrĩa ũterĩga kuoneka kwa ihinda iraya gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.